Njeri wa Muigai thengio muno ukiuga ati atumia acio mekuo muno na magikanimo na Sam Wakush magikanimo. Morris Mathenge ni ndona message yaku, Henry Ndung'u na undu mwe na Anthony Muthanga, thengio muno ni undu wa ndumiriri cianyu nyingi muno mutumite guku thiini wa studio. Ngũnyitia kwĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, etagwo Engineer Mũngai wa Maritha kuma Gatũndũ ya Rũgongo. Engineer, kũhana atĩa? Nĩ thengiũ mũno bwana Njoroge. Ĩĩ, ũhoro waku? Ĩĩ, tũmũru. Gatũndũ ya Rũgongo nĩkĩ mwatũkĩria? Gatũndũ ya Rũgongo tũrĩ indo nyingĩ mũno tũmĩkĩrĩtie nacio, no ngwĩciria no ngaũnjire cianyu nĩ gĩkũ nĩ raiganĩire ciakwa. Karibu sana engineer, wakwa ũbati wa gũkũnyita ũgeni. Rĩu andũ a Gatũndũ magwetereire na ciũria nditũ ĩ, ngwĩhoka nĩ wĩharĩirie kũmacokeria na ũkĩmere nĩkĩ ũrakĩenda nao. Ĩĩ, nĩ mekũria ũrĩa moria rĩ, ndikandĩ kĩrathi ndĩragwo kĩngeremo mũndũ oigaga pass, no hatirĩ tũkuga pass, tũgũthiĩ gũcokia ciothe. Thengiũ mũno, mahinda mega mwena Kamau wa Kang'ethe, mũingĩre kĩharo-inĩ gĩa ũteti, gĩgũcoka na gĩa kwarahũra mbeũ njĩthĩ. Okay, nĩ thengiũ mũno. Asante. Ĩĩ, rĩu nĩkĩmona rĩngĩ na Njoroge. Wega. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji, ũmũthĩ ndũnoneka ũgĩkunga werũ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV, karibu sana ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, harĩa tũkũrehagĩra andũ matiganĩte tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gwaka matũra maitũ ona gwaka bũrũri witũ. Mũthenya ũmũthĩ tũrarongoreria itũra rĩtagwo Gatũndũ North. Gatũndũ North nĩ rĩmwe rĩa matũra ma mbunge marĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Andũ aingĩ a Gatũndũ North nĩ arĩmi, nĩ kũrĩma marĩmaga indo itiganĩte. Andũ aingĩ a Gatũndũ North maragia na makaigua rũthiomi rũrũ ndĩraria, nĩ andũ moimĩte haraya. Nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ kũndũ gũthaka kũrĩ irĩma na njũĩ, na tĩri nĩ mwega wa Gatũndũ North ũngĩenda kũigĩrĩra. Thiĩte nginya kuo na tũgacemania na ũmwe wa atongoria kuo, ũmwe wa ateti a itũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ North, ũgwĩtwo Engineer Karĩgĩ wa Maritha. Engineer Karĩgĩ wa Maritha nĩ aracaria gĩtĩ mwaka wa 2017 gĩa gũkorwo arĩ mũtongoria wa itũra rĩa Gatũndũ North, tondũ gwakinya hĩndĩ ya ithurano gũtirĩ mũndũ wakorwo aikarĩire gĩtĩ. Itĩ icio ciothe igakorwo igĩcario nĩ Akenya. Engineer Karĩgĩ wa Maritha, geithĩka na karibu sana kwa Inooro TV. Okay, nĩ thengiũ mũno Kamau. Nĩguo. Wa Inooro. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ mĩtabarĩra mũkoretwo mũthondekete ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩhote nĩgetha hote kwaranĩria andũ a gwitũ, kana tũhote kwarĩria ũguo iga tũrore maũndũ marĩa makonainie na itũra rĩa gwitũ, na tũmenye hihi harĩa tumĩte, na tũmenye harĩa tũrĩ ũmũthĩ, na tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Nĩguo. Asante na karibu sana. Mũndũ no ende kũmenya Engineer Karĩgĩ wa Maritha nũ? Okay, niĩ marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Engineer Patrick Mugai Karĩgĩ, kana wa Maritha. Na ndaciarirwo itũra rĩa Makwa, Gatũndũ North, nĩ ithuĩ tũhakanĩte na Mũrang'a. Na ngĩcoka ngĩthomera thukuru wetagwo wa Makwa, ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Mang High School, ngĩka my O levels, ngĩcoka ngĩthiĩ Nakuru High School A levels, ngiuma hau ngĩthiĩ University of Nairobi, nĩkuo tekire engineering, na ngĩrĩkia. Ndarĩkia ngĩcoka ngĩambĩrĩria wĩra na ministry ya maĩ, na ngĩruta wĩra ta mĩaka 10 na thirikari. Ngĩcoka kiuma hau rĩngĩ thiĩ private sector, na kambuni ya mbere ya private sector ndathire yarĩ etagwo Kenya Breweries, gũthondeka mĩcuba. Nĩ ndakĩrutire mawĩra ma kĩrĩa in the private sector, kinya nĩ ndutire kambuni ĩtagwo Serena Hotels kana Tourism Promotion Services, the country technical manager wa Tanzania for the whole of the millennium, mbere ya gũcoka na gũkũ mũciĩ nĩgetha njokererie rĩu experience ĩrĩa ndĩ nayo, nĩgetha tuone bũrũri witũ ũrĩa gwĩka atĩa. Tũtingĩkũria mabũrũri mene na ithuĩ gũkũ gwitũ tũtigerie kwĩhana ũguo. Nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie njoke na gũkũ, na ndacokire na gũkũ ta mwaka wa 2011, na rĩu ngwĩciria ndĩ gũkũ gwitũ. Asante na karibu sana. Nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ, nĩgetha tũkũrie matũra maitũ. Gatũndũ North nĩ kũ? Gatũndũ North nĩ constituency ya county ya Kiambu, na nĩkuo kũhakanĩtio, ĩhakanĩtio nĩ njũĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Cania na ĩngĩ ĩtagwo Ndarugũ. Na mwena wa itherero twirigainie na Thika constituency, na mwena ũrĩa ũngĩ wa ithũĩro tũkarigania na Narari na Kinangop. Nĩguo andũ a gũkũ rĩ, ũngiuga nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Andũ a Gatundu North nĩkĩ mekaga nĩgetha makĩonera gĩa kũrĩa? Andũ a Gatundu North nĩ tũkoretwo tũrĩ andũ tũtukanĩte mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ a biacara, kũrĩ arĩmi na arĩmi anini, na no kũrĩ andũ magĩkaga biacara ciao, na ngwĩciria hau nĩho mũndũ akĩonagĩra mwana wake kana kĩrĩa akĩonera gwake, gĩtagwo riziki na Gĩthwaĩri kana Gĩkũyũ, irio cia mũthenya. Nĩ arĩmi na nĩ ahũri biacara. Nĩ ũrona ta mateithĩtio nĩ wathani ũrĩa wĩkuo? Niĩ ingĩhoka gwitũ niĩ tondũ ngĩhĩga ũguo ndakorire hĩndĩ ya Kenyatta. Kenyatta nĩ warĩ mũmbunge witũ kinya gĩũka 1978, mwaka wa 1978, nĩguo mũkĩ ũrĩa wekĩkire hĩndĩ ĩyo August, tũgĩtugwo nĩ Kenyatta na tũkĩoya Ngengi, nĩ watuĩkire wacokire agĩtuĩka mũmbunge wa Gatundu ĩ nene hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũroka na andũ marũmĩrĩire ũguo Gakunju kĩ arĩa angĩ marokire othe, kinya rĩu tũrakinya tũkiuga hĩndĩ ya tuge ta ibindi ithatũ cia parliament, rĩu nĩguo tũrokire kĩrĩa tũkinya harĩa tũkinyĩte. Ĩkĩgaywo. Ĩkĩgaywo, yagairwo gĩkĩ nĩ kĩbindi gĩa kana kuma yagaywo nigetha igayũkanio gĩa Gatundu South na Gatundu North. Mathĩna nĩ mahanaine ma Gatundu South na Gatundu North? Ũngĩrora nĩ mũgĩkũyũ njũgũma yambagĩrĩria ikũrũ-inĩ, twambĩrĩirio tũrĩ na mũrĩrĩ wetagwo kĩrĩa Kenyatta, the late Mzee Kenyatta, na ngwĩciria ciana ũrĩa ũrera ciaku rĩ no gwĩthiĩ ikĩhanana na iria kĩ iria ingĩ. Ndingĩkiuga nĩ tũtiganĩte ũguo mũno na nĩ mathĩna mahianaine, no akĩra hĩndĩ kuma hĩndĩ twarĩkia kuonana nĩ kwangĩmbĩrĩirie kuoneka rĩu nĩwona nĩ mwaganio mũndũ akathiĩ gũthondeka gwake. Ngũrika tũkĩrũgama mwaka wa 2007, Uhuru nĩ warũgama South na niĩ ngĩrũgama North 2007, no igua tũkĩrigana na hĩndĩ ĩngĩ DPM, na kĩambĩrĩria ũrĩa gwathire na ithuĩ gũkũ Gatundu North nĩkuo ũrĩa twekire atĩa, tũgĩthiĩ mwena ũngĩ, na nĩwe andũ mekũgaya tondũ mambĩrĩria gwĩka atĩa, ti torĩa twakorwo twĩrĩa mũndũ ũmwe. Rĩu mũndũ agacaria njĩra yake na mĩbango yake na methodi ciake agathiĩ ũguo, nake ũrĩa agacaria ĩrĩa ĩngĩ, no ũngĩcira ciothe ndũngĩhota gwĩka atĩa kũiganania, tondũ kahinda-inĩ gaka tũnyitĩte ũguo. Ona ũngĩthiĩ ũrũre kĩrĩa South, Gatundu South kana ya mũhuro, ũcoke ũke ũrũre Gatundu ya rũgongo, ngwĩciria nĩ mwĩyoneire, nĩ mũtravelete gũkũ, nĩ mũthiĩte mabũrũri thĩinĩ wa gũkũ Kenya, constituency gũkũ nĩ mũthiĩte nyingĩ mũno, koguo no muone harĩ ũtiganu mũnini mũno, tondũ ona ithuĩ nĩtũthiaga tũke-compare tũkeheana na andũ a Murang'a arĩa tũrigainie nao Katanga, na ũgacoka ũgathiĩ South nĩ ũkuona thĩ ũrĩa kũhuana, ũgacoka ũkarora mwena wa kĩ wa ithũĩro, guothe nĩ kwanyu na nĩwĩkaga atĩa, nĩ ũkĩthiĩ ũkĩhianania andũ kĩ acio mahiana. Haya, thengio mũno nĩ ũndũ wa ũguo watũtarĩria Engineer Karĩgĩ wa Maritha. Nĩ mathĩna marĩkũ wonete me Gatundu North? Mathĩna marĩa tũkoragwo namo Gatundu nĩ maingĩ mũno, na kĩndũ kĩa mbere nĩ nyambĩte kũrora gĩthomo mbere. Kũu nĩkuo ndathomeire, ndathomagĩra thukuru ya thirikari, na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo thukuru icio ciahotaga kũbundithia andũ na ĩkaruta ciana njega mũno, igathiĩ thukuru ta Alliance, Mang'u, kũrĩa kũngĩ thukuru icio high ed igathiĩ ĩgeka atĩa, ĩgathiĩ mũndũ agathiĩ gũthomera kuo. Kuma hĩndĩ ĩyo no ngĩtara hihi hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kuo ta mĩaka 30 ũguo, ũngĩtara hihi nĩ mwana ũmwe erĩ, na ũngĩrora ingĩ moimĩte academy, ũkarigwo atĩrĩrĩ, thukuru cia thirikari nĩcio ikoragwo ina kĩ ina arimũ arĩa mathomithĩtio wega ũhoro wa kũbundithania. Niĩ ndĩroiga cia academy ikorwo na arimũ matarĩ athomu kĩrĩa mũno, ona no maiguĩte wega gũthomithia, no nĩwonaga ũngĩrora kĩrĩa matokeo ya thukuru mwisho wa mwaka ta rĩu tũrathiĩ gwĩka kĩgerio kĩa standard 8 na kĩa form 4, no twambe tũre kĩa primary mũno, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩambĩrĩria kĩa mũndũ. Ũngĩrora nĩ ũkona andũ academy mathiĩte magathiĩ wega, magathiĩ na mbere, ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ, nĩ handũ hatereire rũĩ mũkaro, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũcokere. No maũndũ macio mothe Kamau nĩ tũrorete, na nĩkĩo ũrona ndarũgama mwaka wa 2007 Nĩ ndambire kuga ndikwamba kũrũgama 2030 nyambe ndĩrore nyone kana kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Ngĩũka kũrũgama 2007 kana nĩ gĩathire na haya ũcio nĩ thĩna namba ĩmwe, gĩthomo na mũno thukuru cia mũingĩ gũkorwo cithũkĩte. Ya kerĩ na ũmwe Kamau, tuge ũhoro ta maĩ. Maĩ metagwo nĩ uhai, nĩ maica ma mũndũ. Nĩ gũthondeketwo project nyingĩ mũno, na imwe igacoka igeka atĩa, tondũ he kĩndũ kĩmwe gĩka niĩ na hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndarĩ Tanzania, he kĩndũ kĩmwe gĩtagwo maintenance, atĩ tũngĩgũra ngari na ndũngĩmenya hĩndĩ ya gũthiĩ kũmĩkĩra ũiro kana gũcenjia kĩ filter, ũngĩrega ũguo rĩ, nyamũ nĩĩkaga atĩa, nĩ ĩthũkaga. Niĩ nĩngũrika twĩ ministry ya maĩ rĩ, he project igĩrĩ ithatũ twambĩrĩirie, na ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Kenyatta, ikĩrĩkio rĩu hĩndĩ ya Ngengi, rĩu ithuĩ twarĩkia kuma university. Na ĩmwe yetagwo Karimeno water supply, ya kerĩ yetagwo Ndarugo, na ya gatatũ yetagwo Thĩrĩrĩka. Ũngĩrora rĩu andũ arĩa macokire kũmĩrĩra nĩ kũrĩ maremirwo gũtwaraga nyamũ icio service, kĩrĩa kĩngĩ gĩtuĩka kĩ gĩ collapse. Okay, rĩu nĩ kũroneka hihi ũkarigwo nĩkĩ harĩa tũthia tũgeka atĩa, tũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa twekire atĩa. Ndĩngĩeta nguo ta ĩno ndigwo nĩ kũmũrora kwa dry cleaner, nĩngĩ ngari yakwa ndĩkũmĩkĩra maguta ndĩrecia atĩ kũndũra kĩ nĩ kũruta harĩ ndwara na ikũrũ. Koguo tũkoragwo twĩna maũndũ meke macio maũndũ makoragwo me maingĩ mũno mangĩka. Ũguo project cia maĩ nĩ gũtiganĩrio citiganĩirio thĩinĩ wa Gatũndũ. Rĩu tũcoke twĩke nĩ ũndũ wa the pollution ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ĩkĩrĩa maĩ mũno, service water. Service water nĩ maĩ ma rũĩ. Nĩ harĩ maĩ mangĩ metagwo the ground water catchment, na macio nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, kũ divide. Rĩu namenya ĩrĩa tene tweragwo, okay, it's not kũgayania nĩgetha ũhote gwathana, nĩ kũgayania nĩgetha ũke atĩa, ũhote kũhe service. Ground water andũ mambĩrĩrie gwĩka atĩa, maĩ ma kwenja, ma kwenja nĩgetha magatuĩka kĩrĩa magatuĩka wera, mũkanyita kanyamũ kau kanyu gatuĩka kanyu, nĩgetha mũkamenya nyamũ ĩno rĩ, tũrĩkaga atĩa, tũrĩkaga atĩa, tũrĩ nakĩo. Wonaga mũndũ tũkagũra ngari ihianaine, ũkagũra Toyota na ngagũra Toyota yaku, ĩgatũra barabara mĩaka 30, yakwa ndĩngĩninwo mĩaka 2, ĩgakorwo ĩkĩte atĩa. Tukaria ũhoro wa maĩ engineer rĩ, he ndemu twaigua ĩrenda yakwo Gatũndũ North, nĩ waiguĩte ũhoro ta ũcio? Ũroiga Gatũndũ North kana ĩrĩa yakwo kĩrĩa Mũrang'a? Ona kwanyu rĩ, nĩ gwatuĩkaga ona gũtuĩka ũhoro ũcio ndwakinyanĩire wa kwambĩrĩria kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa hakuhĩ Nyandarũa rĩ, he kũndũ kwarĩanga gũthondekwo ndemu ĩngĩhota kũmũhe maĩ. Ndiũ kana ũhoro ũcio nĩ ũĩ. Ndamu ĩrĩa ĩrathondekwo ũrĩa Kamau ngĩmenya rĩ, tondũ nĩũĩ Ng'ethũ nĩkuo yarĩ ya mbere, Ng'ethũ nĩkuo kwambĩrĩirie na arutĩte maĩ Cania, tũgĩcoka rĩu tũkĩongerera ndaka-inĩ, maĩ moimaga ndaka-inĩ mageka atĩa, magoka treatment Ng'ethũ nĩgetha moke na kĩ na gũkũ. Ĩno ĩngĩ haha nĩ ĩrĩa ya kĩ ĩrĩa rĩu ũraigua ĩna controversy nene mũno, kuga nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũmithia na gũkũ kĩanda na tũgwĩka atĩa. Na reke ngwĩre Kamau, maĩ, reke ngwĩre no maĩ ta maĩ rĩu ndĩranyua haha, scientifically maĩ mangĩ nĩ ũnyuĩte rĩngĩ, tondũ mathiaga makarecycle, na warora nĩ moima Nairobi moka gũkũ rĩ, moka gũkũ Nairobi macoka back to the service water. He njũĩ igĩrĩ tũĩ wega mũno igĩrĩ those dryland, Tana na Athi. Koguo maĩ ona marĩkia kuma Njirũ macokaga kĩ back to the service. Na ũngĩrora wega ndĩ kwa ministry maĩ nĩ ndirikana twekire mũradi wa maĩ wĩtagwo Sabak water supply, warĩ 55 kilometers from Malindi. Rũcinĩ rũmwe ũgĩũka na ndege nĩ ũkuona hĩta kwanja hĩndĩ ya kurĩte, ũngĩona maĩ marĩa mokaga iria-inĩ, marĩa maroka makĩingĩra iria-inĩ, nĩguo ndeyũragia mũthenya ũmwe kaĩ maĩ ma handũ ha mũthiĩ mathũkio matuĩke ma cumbĩ, no tũcoke na kĩ na koguo kĩrĩa twĩkĩte maĩ ona marĩa ũrĩtĩinaga nĩ manini mũno. Na niĩ hananagia tarĩ na mũgũnda, mũgũnda kuma rĩrĩa mwaciarirwo rĩ, githĩ mũtikahandaga mbembe kana kahũa, tĩri ũcio nĩ wathira? Aca. Rĩrĩa tuge nĩ hagĩire irima. Koguo tũkaria hanini tambe tũhere Gatũndũ gwanyu hanini. Koguo ndemu ĩno ĩrakwo Mũrang'a ndĩrĩ na thĩna? Ndĩrĩ na thĩna ũguo, no kĩrĩa no na nyamũ tũrenda gũthũkia technical aspect na kũrĩa kĩrĩa, tondũ maĩ ona marega gũtahwo marehwo na gũkũ rĩ, no mathiĩ mageraga marĩa njĩra mekaga atĩa, magera na arĩa expert arĩa maroa maĩ nĩ mekaga gauging atĩ ndũngĩhota kũ dry rũĩ, na nĩ mathiaga mageka regulation. Nĩ wona ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna ma thitima, nĩ wonaga tũkĩrwo nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa, gwĩka rationing, nĩgetha ũkamenya. No tũrĩa rĩu ũngĩkorwo waheo thendi mũico wa mweri rĩ, Kamau rĩ, nĩ ũhũthagĩra thendi ciaku mũno na ihenya mũno. muno na niguo rũĩ rũrũ rũiyũru tũhũthagĩra kĩ maĩ no wathiĩ gũkinya mweri wa 20 harĩa kona mweri kona rĩ ũkambĩrĩria gwĩka atĩa scale koguo mũndũ no mũhaka atuĩke ĩkĩrĩa ĩ mũndũ ũrahota kwĩbanga akamenya kahinda gaka no ndĩndĩ hũnire kinya ndĩrenda gũthebea. Haya, ũcio nĩ thĩna wa maĩ na kĩhonia kĩa maĩ thĩinĩ wa Gatũndũ North ũiga nĩ twambe tu harness marĩa mekundi tu revive nyamũ ciothe mĩradi ya maĩ tucoke twambĩrĩrie kucaria haria andu me concentrate maria aingĩ twambĩrĩrie gũthondeka borehole cia gwĩka atĩa cia kũhe andũ acio maĩ nĩgetha mũndũ kacoke hagĩa nyamũ ĩtagwo ownership ĩ tondũ nyamũ ĩyo nĩ ya Gatũndũ North ndĩrĩ ownership nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ. Haya, gĩthomo, maĩ, thĩna wa gatatũ. Wa gatatũ ũguo rĩngĩ nĩ ũrĩmi. Thĩinĩ wa Gatũndũ North nĩ bũrũri ta ũrĩa ugire nĩ bũrũri ũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai, tĩri nĩ mwega na tũrĩ arĩmi a mĩthemba yothe no kĩndũ gũtarĩ kũu ndingiuga nĩ tũrĩ large scale farmers tondũ nĩkuo kũrĩmagwo macani is not a large scale farmer ndigwĩciria nĩ harĩ ona angĩkorwo nĩ hihi nĩ erĩ kana atatũ. Tũcoke tũthiĩ kwĩ kahũa, kahũa nakuo tũtirĩ kĩrĩa nĩ small scale mũndũ wa ĩka 5 10 20. Tũcoke rĩu tũthiĩ arĩmi anini akĩrĩa rĩu tuge ta mũndũ wa kũrĩma waru, nyanya, matunda na maya mangĩ. Indo ici ciothe rĩ tũthiaga tũkendia ikĩrĩa ikĩ irũ atĩ wa mĩtugo ũguo mũgũnda ũgathiĩ ũgatwarĩra mũndũ agathondeka juice ĩkorwo nĩ itunda wathiĩ wenja kawaru gĩaku rĩ ĩgathiĩ mũndũ agathiĩ agakĩũa wanyita agatinangĩria andũ chips ũngĩrora chips thani ĩyo wendagĩrio ciringi 100 ũngĩrora waru icio ciumĩre ciringi ta 2 ũguo anga thikũ ici thani ya chips nĩ 200. Yone rĩu ũgĩcoka ũigue kĩwaru kĩu wendeirio kũrĩa ciringi 15 kiro na twendire na noguo ta iria rĩ ũkona nĩ gwĩka atĩa tũkũtecaria kĩndũ gĩtagwo value addition kuongerera value nigetha mbere ya gwika utanathiĩ kũnengera consumer ũgeka atĩa na nĩkuona andũ othe mararũĩra mũno ĩkorwo ũhoro wa kĩrĩa wa kahũa nĩ ũrona ũrĩa atĩ gakagĩa brokers nĩgetha akagũrĩra arĩa angĩ gũgũka ũhoro wa iria rĩu ta Gatũndũ North gwatuĩkire nĩkuo andũ mekaga atĩa arĩa ma practice ũhoro wa kwendia iria hawking milk nĩkuo mokaga kũu na nĩguo ta rĩu nĩtũhĩte mũbango wĩkuo in place ũrathiĩ na mbere na nĩ gũ take off any time nĩ kwambĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekuo menyitanĩre arĩo matuĩke nĩo marĩkaga atĩa iria nĩo maranyita me society ũguo rĩgeka atĩa rĩgathiĩ kwenderio rĩu mũndũ kana gũthiĩ kwenderia arĩa mareka atĩa supermarket rĩkarĩa rĩkĩrĩa nĩgetha thendi icio rĩ ũkahota kũheria mũndũ wa gatagatĩ. Thank you. Harĩ ũndũ ũngĩ ũrona tũtigĩtie kwarĩrĩria wa mathĩna ma Gatũndũ North twarĩtie gĩthomo tũkaria ũhoro wa maĩ rĩu nĩ ũrĩmi ũndũ ũngĩ ũmwe wa mũico nĩgetha tũthiĩ kĩũria kĩngĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ nakĩo rĩ nĩ njuge nĩ barabara. Ngwĩciria barabara ici ciĩkĩrwo rami Gatũndũ ĩrĩa tũngiuga ciĩkĩrwo hĩndĩ ya President Kenyatta atanakua nĩguo ciĩkĩrwo ĩrĩa yekĩrwo gũtirĩ rami ĩngĩ yanekĩrwo development infrastructure ya rami ĩrĩa yekĩrwo ĩngĩ tondũ ũkiuga rĩu ũngĩra ta barabara ya mbere ĩrĩa yarĩ ĩmĩte Thika ĩtagwo White Stars Road ĩkarĩkĩria Mang High School harĩa yarĩ Ngũrũ na harĩa ho rĩu current harĩa kĩ he St Francis Girls rĩu ciuma hau nĩguo ĩmwe yathondekwo ĩkĩra kĩ ĩkĩrora Gatũndũ rĩu kwa Mũthee na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩrora kĩ ĩkĩrora flyover kuma ĩrĩa ya mũtitũ kuma hau rĩ hatirĩ kĩ ona rĩrĩ rĩngĩ irathiĩ igathũka atĩ ona rĩmwe ndũngĩka atĩa nĩ ũkũigua guoya ũgĩenda gũthiĩ gĩcagi kana ũgĩthiĩ gũkua kĩndũ kĩritũ ũkaigua ngari yaku nĩ gwĩka atĩa nĩ kuona mathĩna maingĩ mũno megiĩ mechanical na repairs. Icio nĩcio tondũ icio rĩu ũrore rĩu twambĩrĩrie kũrora atĩ barabara kũngiura kĩndũ gũcaria no ibu no iburi nĩgetha ũthiĩ na ndũgũcio na ndũgũthiĩ makĩria atĩ kĩratũ gĩaku nĩ kagĩa ndoro ũtangĩhota gwĩka ĩndĩ ũgĩthiĩ kahiana tarĩ kĩrĩa woherwo ihiga nĩ tũgũkorwo twĩkĩte maũndũ macio mothe na ngwĩciria nĩ maingĩ na niĩ ndĩroiga niĩ marĩa njũĩ andũ a Gatũndũ na no moĩ kĩ naguo ndĩramera atĩrĩ Kamau onake mũndũ ũcio no mũhaka agĩe kĩoneki gĩake nigetha munene nake magicemania makona kioneki tukanyitia cioneki icio igiri tukamenya atia tugwika uria twetikania ti uria we muikari wa Gatundu no thi urenda na ti uria mutongoria arenda ni uria twetikaniria. Haya riu ri angĩkorwo kwĩna mathĩna maya mothe rĩ na Gatundu ti ya ira rĩ Gatundu nĩ ya tene rĩ nĩ kuga Wanjikũ wa Gatundu Wanjikũ nĩ mwananchi wa kawaida nĩ akoretwo agĩka mahĩtia manene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa akoretwo agĩthura mataratangĩkĩra mathĩna maya mothe. Rĩu rĩ hau nĩ njugaga rĩmwe bwana Kamau kĩndũ gĩtagwo pass nĩ nguga kĩũria kĩu njuge pass no nguga he kĩndũ kĩmwe kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kũrora. Nĩ ũrĩa ũthiaga ũkoya kĩndũ mũndũ akaheo indo akaruga ũrĩa ihiana itagĩkĩrĩa ũkaheo nyama na mũcere ũrĩa ũngĩ nyama na mũcere wa bicuri ũmwe akaruga mũcere ona ndũngiuga kana nĩ wa bicuri kana wa cindano ũrĩa ũngĩ akaruga wa kĩ ũkaigua ũcio ndwatuĩka kĩ ona akahota gũcenjia cindano ĩgatuĩka kĩ. Rĩu rĩ nĩkĩo ndoiga wĩra wothe wa kũrũgamĩra itũũra wothe kuma twambĩrĩirie mũnene kinya tuge mũnene wa bũrũri ũyũ he kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩ bata mũno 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 nĩwanyita gũtuĩka tũtirathura mũrũgamĩrĩri tondũ nĩwe ũgũthondeka barabara tũtirathura mũrũgamĩrĩri tondũ nĩwe mũgwĩka mathabu tũtirathura mũrũgamĩrĩri tondũ nĩwe kĩ ũrĩmi nĩ mũndũ ũkũnengerwo ũkanengerwo indo ukamenya haha ũrĩa gwĩka atĩa nĩgetha ũgathondeka list yaku ya development mwĩna andũ ta ũrĩa ndoiga twĩ hamwe tũgathondeka tũkahe kĩ priority tũkoiga namba ĩmwe namba igĩrĩ namba ithatũ namba ya mũico ũgacoka ũkahota kũ manage the two na ũka follow up na nĩ njugaga mũndũ ũtoĩ ndũngĩtua supervisor wa department yaku okorwo nĩ ndiũĩ kĩ ũrĩa ũrae hau githĩ tiguo no mũndũ ũkorwo ũiyũrĩtie hau waiyũria rĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkaga hwainĩ rĩ warĩa ona gũcaria production ya yuma ũgĩka atĩa kwĩga Ngai gũthiĩte atĩa rĩu rĩ nĩ warega gũcokia kĩa kana Wanjikũ nĩ ahĩtagia aya nĩ warũgamĩte mwaka wa 2007 kura ikĩaga kũigana he mũndũ anjĩrire njugage nĩ kura citaiganire ti kũhota mũndũ ahotirwo kura cia mwena waku ciagire kũigana nĩkĩ hĩndĩ ĩyo na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩka ũndũ thĩinĩ wa Gatũndũ North ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ ũndũ wa 2017. Bwana Kamau two status tukinyĩte society-inĩ rĩ na nĩguo ndĩrakwĩnĩra mũndũ kĩndũ ndĩmwĩkĩire twĩ mawĩra-inĩ githĩ tiguo ndingĩenda kuga nĩ ng'ania na ng'ania njĩkĩte atĩa ndwarĩte harĩa ndwarĩte nĩwanyita ũguo nĩ ta kũmwĩra tondũ ndakũhehe angĩkorwo nĩ thibitarĩ rĩ nĩ tũteithanĩtie kinya mũndũ aremererwo kuma thibitarĩ ngaruta indo ciakwa na igatuĩka kĩrĩa security nĩgetha ĩke atĩa oime thibitarĩ nĩgetha tũthiĩ gwĩka kĩrĩa angĩkorwo nĩ thukuru rĩ thukuru twĩkaga atĩa tũteithĩtie ona rĩu kũrĩ andũ cigana ta ithano ũguo ndĩrĩte kĩrĩa mwaka ũyũ na ndũngĩhota kuga ndĩ ciana ndikwenda kuga nĩ ciang'ania na maũndũ maingĩ angĩkorwo nĩ kanitha tũreka angĩkorwo nĩ kĩ kĩrĩa kũrenda development kĩrĩa karahota gũkũria kĩ gũkũria mũndũ koguo maũndũ-inĩ macio mothe ndigwĩciria kuma tume thukuru kinya development yothe kĩrĩa gĩothe gĩkĩte ndigwĩciria he handũ itarĩ ndeka atĩa ũtahutĩtie nĩguo na rĩu rĩ engineer Karege wa Maritha rĩ kura ciagire kũigana nĩkĩ 2007 o ta ũrĩa twacoka no ũnjũrie kĩũria no ningĩ ndarega gũcokia nĩo tũracoka hau ĩ he maũndũ maingĩ matũmaga meke atĩ kura ciĩke atĩ iria kuoneka na no mũhaka ũgeka assessment yaku ũngĩikara no mũhaka na njugaga ndirikanaga guka njĩra ũkĩrĩma rĩ mũngai rĩ warĩma wakinya ta makinya matano harĩa mbere rĩ rora na thu rora na thutha ũrona harĩa tigĩtie ria ũkarora ria wĩke atĩa harĩa wĩkĩte atĩ ũgacokera nĩgetha ũkĩe nĩ nyendaga gwĩkwo nĩkĩo ndĩigire ndarora 2007 hĩndĩ ĩyo ndeka campaign ndakorwo nĩguo ndarĩ county technical manager wa Tourism Promotion Services Tanzania na twaritana na no gĩthurano gĩkoragwo gũkũ ũrĩa gwĩkaga atĩ weka ũguo mũndũ ũgĩcoka agakora ningĩ nĩekire atĩa nĩ agarũranirie na gũkorwo itarĩ na close to the people na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kũiga ndacoka gũkũ 2011 nĩguo ndoigire ndihota gũikara kĩ gũkũ nĩgetha nyone maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte kuma kĩ 2007 nĩguo ndoigire 2013 ndikũrũgama nyambe ndora gwĩka atĩa gũgũthiĩ rĩu nĩnyonete ngona biũ nĩtũikaranĩtie na andũ na harĩa haregete hihi tũrekũiguithania nao rĩu ngwĩciria nĩtũiguithanĩtie na nĩmetĩkĩra toguo ũroiga nĩkĩo mũndũ ta mheshimiwa wothe nĩguo nderirwo mũrenda mũri mũranjĩta mheshimiwa nĩ ũndũ wake githĩ arĩa mathurĩtwo makaheo kura ithio nĩguo rĩu engineer rĩ nĩ andũ marakwĩra ũrũgame Gatũndũ North 2017 kana nĩwe ũraigua ũkĩenda kũrũgama Gatũndũ North 2017 Kamau reke ngwĩrwo na 2013 andũ arĩa mokĩte manjũragia kana nĩndarũgama arĩa angĩ mũno na metikirire memenyire ndirarũgama hĩndĩ ya nomination yekire atĩa yathire yathiĩ twarega makiuga nawe ũkĩgerie ũcoke rĩrĩ rĩngĩ rĩa 20 kĩ 2017 nä kä ndå tå kä kä rä warä nakio no ithuä twä kä re atä nä twehirie kana tå gä ka atä nä twateire kä ndå gate mbegå njega å kogomona harä a nä eka atä ä coke na gå kå rä a twä ke tå kå ria itå ra rä rä u rä teaga tå ndå kä na niä nä guo njugaga atä maå ndå marä a na kä rä a tå regaga gwä ka na niä no njuge ndä rä å mwe itå ra rä tithå kagä rwo må ndå toä å rä a toä rä tithå kä rwo må ndå å rä a må ru bå rå ri ndå thå kagä rwo må ndå å rä a kä muru kana uria toi itura rithukagio kana bururi uthukagio ni mundu uria ui uria akuga. Thank you engineer. Wina mawira manene urutaga, wina maundu maku maingi, urenda gutigana na maundu macio ingire uteti-ini? Hekaga he kindu kimwe gitagwo a calling ni gwitwo kana kuigua ni gwika atia no uherite guteithiriria handu hena ki hena kihingica na ruguo na tu gukwandikitwo guo kwa Inoro Kamau ri ni urutaga turu twakiria twandu na kuria nja indo ine to harambe ni njugo gitwo kiura na guku gika kiria riu ni hekaga kiria ti gutiga ndiratiga wira na tikirie ndenda kuga ati nie ni guthie ndathi gucaria kana gwika atiri ndenda gucoka haria tondu nie uhoro wa utongoria guteithiriria wira na andu agwitu ni kindu ko iki ki bata ni calling yakwa na hatikiri ndu gutikiri mundu atekaga ati ona mubaya na heho kindu gitagwo ki stipend tukuga ndagithie gutura ndoima from Equatorio ndathie Sahara na ndaikara kuo gutiri kundu ati gutarikiria maundu maku na gutiri gutari matunda maku no uri ungirora itunda riria urenda no heo matunda meri hune gukira we uhetwo matunda 10 niguo ndenda tuikerie no mbere ya guikeria ri ta ture kioneki giaku thiini wa Gatundu North kana kuri Gatundu North ni kiriku? Kioneki giakwa ni the mbeu njithi yothe tuhote gutuika empowered acio nio aria menayo ri mena cio ciao irathie existing ri iria irathie na mbere tuhote uria tukuhota ku improve na tucibange ino mana giki ati angikorwo ni kindu kirari na kiria tucarie tugucaria thabuni angikorwo ni handu hari homu tucarie tugucaria maĩ okay angĩkorwo nĩ handũ harĩ na irima tucarie tũgũthi tutekwenja irima rĩngĩ nĩ rĩu niĩ Gatundu nĩ development ndenda tũhianane ta andũ Gatundu ya South tuwarenda kũrĩa kĩrĩa Gatanga na tutuĩke kĩrorerwa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na tũngĩhoteka Central na Kenya yothe. Kũhingia kĩoneki kĩu kũrabatara mbeca. Mbeca iria cineanagwo Gatundu North cia kĩgĩna gĩa CDF nĩ ikũigana kũhingia kĩoneki kĩu gĩaku? Kamau itingĩhoteka. Thendia ciheanwo CDF na iria tene ciheanwo citakiheanwo CDF na ikaheanwo kĩrĩa Latif itiganaga na nikio wonaga ona kwina thina wa thibitarĩ no maka tũgacoka na tũgeka kĩ harambĩ mwana athiĩ university ageka atĩa akarega gũthoma nĩkĩo tũcekaga atĩa nĩ gũcaria tũracaria thendi extra na nĩkĩo ndĩraiga nĩkĩo tũcoke harĩa hetagwo ha management atĩ ũkũhota no ũkorwo wĩna department nene ĩrakũrora andũ ta 10,000 na nĩ wonaga kahinda ga gũthiĩ gwĩka kĩndũ extra nĩ wanyita haha thendi cia kĩrĩa ici tũheagwo itiganaga na handũ ha gũcokanĩria tondũ no ndakwĩra tũtirĩ atĩ toguo no nĩ tũgũtonga twaingĩra kuo nĩ tũgũtonga kũrĩa tũthiĩte bũrũri thĩ ĩno rĩ nĩ kũingĩ na arata akwa nĩ aingĩ obici ona ti ya Kenya ĩngĩhota kũingĩra nĩ tũkũhota gwĩka atĩa tondũ gũtirĩ mabũrũri ta ithiĩte Japan, China, Germany, America, Britain nĩkuo ndagĩthomire ndekire my postgraduate ũguo nĩ ũkũhota gũthiĩ mabũrũri macio ũke na indo indo igacario nĩgetha ikeka atĩa ikongerwo ta ũrĩa ũthiaga ũkaiga kagombe ta rĩu kagombe rĩ njũĩ gwaku nyũmba kana kagũkũ nĩ tiguo rĩ ndwahe mũcara nĩgetha ũkahota gwĩka atĩa ĩkĩra thirikari ya kaunti ũngĩnyitanĩra nayo atĩa ya kaunti tondũ twĩ integrated tũrĩ hamwe hatirĩ harĩ tũgũtigana naguo na nĩkĩo tũraiga kuma mũndũ wĩtagwo gavana na seneta na arĩa angĩ tũkorwo twĩkĩte twĩ hamwe na nigetha ungira ungithia ngari kuguru kumwe kurara mwena uguo na kuria kungi kurara mwena uyu ni kungithie no mwaka tugakorwo tugitikaniria na ni he kindu njugaga ona thendi cingĩkorwo toguo twiga angĩkorwo ciathiĩ kwa gavana Niĩ na mawĩra marĩa ndutĩte thĩinĩ wa kahinda gakwa ga kũruta wĩra nĩ maingĩ na ndigwĩciria ndanyita thendi na moko ũguo no kĩndũ nĩgĩkaga atĩa nĩtwambagĩria nyũmba ta ĩno na ĩkarĩka agĩkorwo nĩ macini tũkũra tũkũra tũgeka atĩa tũkagũra nĩkakũra wĩra ũhetwo thendi wĩke atĩa ngakwĩra nyamũ ĩyo nĩkĩte niĩ program yakwa ĩrĩa ndĩrabangĩte ya kĩrĩa mwaka ũyũ rĩ nĩgwĩka atĩa Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga twage maendeleo ma naihenya Engineer Karĩrĩ wa Maritha nĩ tondũ wa ngucanio cia atongoria. Mũmbunge nĩ ahũranire na gavana, mũmbunge nĩ ahũranire na MCAs, mũmbunge ndaraiguana na women rep, ona ũkarigwo moragio women rep kĩ, mũmbunge ndaraiguana na senator. Rĩu ũgakora ngucanio icio ciothe korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Rĩu ngucanio ta icio na reke ngwĩre ta ũrĩa angĩkorwo mwĩ ciana cia nyina ũmwe na mũtirĩ na thoguo kana baba wanyu mami wanyu Ciana cia ngori cia ngori tugaikara ũguo tukaiguithania hatirĩ mũgũtuĩka nĩ waikĩra ithatũ cia baba na gũtirĩ ciaikĩra cia mami tugaikara tũgĩtĩkĩra tũkoranĩria atĩrĩ gĩkĩ tũrarũĩra kĩ nĩ tũkĩruta mbara irũagwo history nĩ wĩkĩte mbara irũagĩrwo gũkũ thĩ ĩno yothe rĩ mbara ciarũo rĩ andũ maigaga mathaita magacoka na kũu magacoka magacaria metha ta ĩno tukambĩrĩria gwĩka atĩa kwaranĩria tũkoraria rĩu ndagũtihirie nĩ ũndũ wa kĩ ndakũrumĩrĩria ũndũ wa kĩ nĩgetha tũgaicokanĩrĩria gũtirĩ mũndũ andũ maigũkĩra rĩrĩ nĩ hakoragwo na ngucanĩrio ona ũkĩambĩrĩria gwaku na hĩndĩ wagũranĩria Kamau no hagĩire kĩndũ wĩkaga atĩa wangithĩre gĩaku away nĩgetha mũhote na mwendwa waku ũrĩa mwĩ nake no mũhaka ũgakorwo wĩkĩte atĩ na ũngĩa kahinda kau na ũgacoka ũkoiga ona mũkĩro wa mbara rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo sparring mũndũ agagũikĩria ngu no tũngiuganĩrĩria rĩu ĩka kabica karĩka gũtendeka when you see two fools fight you don't know who is rĩu koguo andũ nĩmagĩrĩirwo nire kũmũria ndĩramũria mwĩtwĩ hamwe mũrĩ anene mũrĩ andũ responsible na nĩkĩo ndĩroiga if you are responsible karĩ mũndũ responsible ĩka maũndũ na ũgacikeka atĩ gwĩka kaũndũ ategũteithia mũndũ tondũ warũa na ndiĩ ndũrateithia andũ marathirĩka harĩa nĩguo mbara ndĩgunaga mbara ndĩteithagia nĩ ndaigua ngĩhũrĩrwo ngengere ya gũthiĩ mburĩki. Twĩna Engineer Karĩgĩ wa Maritha tũrarora ũhoro wa ũtongoria matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka itũũra rĩtagwo Gatũndũ North rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria ngũkongerora mawoni manyu ũndũ mũna ciũria iria mũtũmĩte gũkũ kwa Inoro TV. Tabarĩra nĩ Inoro rũcinĩ. Engineer ambe ũkure tũmaĩ na niĩ ndore andũ aya mandehera kĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ gũthaka ĩ gathubu ka ngũkũ ya kienyeji na kena biribiri. Ndatũraga o harĩa aumĩrĩire o ta ũrĩa ũrona maũndũ maitũ nĩ macenjetie onaguo noguo tũcenjetie mĩrugĩre-inĩ maũndũ marathiĩ magĩũkaga mega na tũgakorwo tũrathondeka irio cia mwanya biũ irio tabarĩre biũ biũ. Nĩ wega ũthiĩ na mbere kuona tabarĩra ya irio twa gĩtheri tondũ haha nĩho tũragũbundithia maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na irio iria ũngĩkorwo ũkĩrĩa nĩgetha wongerere hinya ũcio wa mwĩrĩ na wongerere na njĩra njega. Mũgĩkũyũ ti kũhoyahoyaga tondũ already nĩ ahetwo nĩ gwĩtana ageta Ngai. Kĩhumo gitũ kiumanĩte na mũirĩtu tondũ ũrĩa gũtiakĩrĩ mwanake. Agĩkũyũ matiagũranaga mũirĩtu mwanake, Agĩkũyũ magũranaga nĩ mũhĩrĩga. Na mũgĩkũyũ akuaga mwana atĩa? Kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu gatiagaganyũragwo magũrũ gakuagwo karũngarĩte. Mũirĩtu mũno ahũragwo nĩ nyina no kĩhĩĩ rĩ nĩũĩ kĩhĩĩ gĩtikĩrĩ raini tondũ gĩakĩremera haha ndĩ ona niĩ no ngũkĩhũra. Bata wa marĩtwa warĩ ũrĩkũ mũno kũringana na ũgĩkũyũ? Harĩ marĩtwa mamwe tũtaheaga ciana, marĩtwa ma kũruma, marĩtwa marĩ thithi na marĩtwa marĩ magigi. Wĩtagwo mũgĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũikara na Ngai ũkagaĩrwo ũũgĩ nĩ Ngai koguo ũgakorwo wĩ mũũgĩ kũrĩ ũyũ ũguo ũyũ nĩ mũũgĩ kũrĩ ũyũ. Muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri tabarira ni Inooro rucine ithaa riri ni ria keri haria tukorwo tukikurehera andu matiganite atongoria mwanya mwanya tukimurika mathina maitu muoroto wi gukuria na gwaka matura maitu na bururi uyu witu ti macindano ti ngui ti mbara aca ni thayu na kwaraniria gwika maundu maria megututeithia megukuria matura maitu. Gatundu North ni gwikagwo public participation muingi wa Gatundu ni witagwo ukorio mukwenda atia nurona undu tocio gutiri kwage horo tocio na munini gutiri gutiri undu tocio andu matietagwo acha ni utongoria ni mundu umwe agatwitua agatwitua na niwe geka atia hari maundu wonete mekitwo thiini wa itura riu kwa ihinda ria miaka ena iria kuma twathurana. He kindu kimwe gikaga atiriri ni wonaga watiga nyamu in natural habitat nwanyita ingikarekererio kana gaciarwo gatiraheo iria no karika atia ni karikura mundu ri no tuhote gu confuse na uria mundu areka ni undu wa ki institution na uria kureka atia kana ukoiga hihi mwana ni athomire wega ahituka ukoiga ni athomire ndu urakora ki natural benefit niguo ndroiga riu tungirora uguo most of the things ukirora kana kindu giekwo gitiri na umithio ati ndungika ati it doesn't have the relevance. Atiri engineer Karege wa Maritha he undu ukugite wa githomo githomo githi muno thiini wa itura riri kwa maoni maku githi niki ni thukuru gutari ni thukuru itakitwo ni aciari ma gitumi niki na ungika atia ngikite atiriri ungirora kindu kiria tu tene hindi ya gwetu kwari nyamu gwetagwo school equipment scheme andu maheagwo mabuku set book gakorwo continuous nwanyita ati ibuku ria ndathoma kio study 6 ngithie study 7 ri riu mundu auma 5 ni ageka atia ni akahuthira riu kiria wikite ni undu uria kiria urimi na uthii wa na mbere wa andu ti muingi muno like waheo set book ringi mabuku marakire ciringi 2,000 ndungihota koguo ukona mundu mwana ringi ndagũrĩrwo mabuku maria mekĩte atia mathondeketwo tondu thukuru ndikoragwo na kĩrĩa na library koguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ mabuku makahota gũtikanagĩrwo atĩ nĩgetha rĩu arĩa makiuma kaona okorwo niĩ ndĩna ciana igĩrĩ ĩmwe ĩrũmanĩrĩire na ũrĩa ũngĩ arũmĩrĩire ũyũ ũngĩ ndikũbũcwo atĩ study 7 na ũrĩa ũngĩ ekĩrĩa e 6 atĩ agĩthiĩ 7 nĩngũthiĩ gwĩka atĩ nĩngathiĩ bookshop rĩngĩ kũgĩe those set book tondũ niĩ ndirikanaga mũndũ ekaga he kĩndũ gĩtagwo etsa etsa na tũtingĩhota gwĩka atĩ ũgũthiĩ na mbere angĩkorwo ndũgũthiĩ harĩa beyond the setup na kĩrĩa gwĩkĩkaga na kĩona thukuru ciĩkaga wega school equipment scheme yekaga ĩgathondeka mabuku makorwo meho acoka aciari aitũ makahota kũgũra mabuku makĩ ma kũ back up ĩrĩa ĩtagwo etc etc nigetha ukahota maria urathomithio thukuru weka ni kuongera wara no riu ru ndungihota kugura mabuku set book na kiria kiria muoroto wakwa ni tugie angikorwo ni mabuku mothe kugia very good setup library na nio ni tukwambĩrĩria na my sample schools twambĩrĩrie tukie study 7 study 8 study 6 then we go down guthiĩte na kĩanda nigetha rĩu mwana agĩthiĩ gwĩka gũthoma ena kĩndũ gĩothe gĩtagwo ibu na ndũngĩhota gũthoma angĩkorwo nĩ ibuku rĩa reference. Nĩguo nĩ ũkarũgama 2017 engineer Karege wa Maritha Gatundu North kwarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩrĩa ndarũgama nĩkĩo gĩtagwo Jubilee Party kĩama kĩa mũnene nĩgetha tũhote tũkorwo tũnyitanĩire na tũgĩka maũndũ tũgeka mena kĩ me hamwe. Ndarũgama na Jubilee Party na nĩkĩo Jubilee Party nĩ ũndũ ekĩte atĩrĩ ũthiaga gũkagĩa association ta rĩu tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora ta rĩu ngorwo nĩ ndũ wa ODM within the region ndũngĩhota gwĩkĩra ODM gatagatĩ ga tondũ mũno kana wĩkĩre Wiper gatagatĩ kayo nĩgetha tondũ ingĩtĩ ndĩ wa Wiper no heo na ndĩngĩtĩ ndĩ na Wiper no andũ arĩa tũikaraga arĩa around rĩ na mũndũ ekaga atĩa mũgĩkũyũ igĩrĩ atũragwo ndũgĩra nĩ arĩa mariga-inĩ rĩu koguo ndĩrũgaga ngarũka mũkandora ndarĩ na gũkũ ũguo kana ngarũga ngarora gũkũ ingĩka atĩa gũtingĩkĩhoteka koguo ũngĩenda andũ makarora kĩama kana makarora mũndũ ni reke ngwĩre one na kĩama tũkwambĩrĩria gũkĩrora o haha tene hĩndĩ ya nomination tũrore kĩama kana mũndũ mwambe mũrore mũndũ mbere tondũ ti mũndũ mwakarũgama nomination ya Jubilee tũgakorwo tũrĩ aingĩ Kana twakora ingĩ twakora ingĩ andũ kĩrĩa ndĩramwĩra nĩ Tarĩu Gatũndũ no thikia mũmbunge kĩna andũ thaa ici njiguĩte andũ 12 marenda gĩtĩ kĩu. One tũrore mũndũ mbere nwanyita na tukarore hihi nĩ atĩa agwĩkĩire tũrore tũrarora kĩrĩa egwĩka atĩa egwĩka rũciũ kana maũndũ marĩa mangĩ egwĩka atĩa tondũ ndakwĩra haha kĩrĩa ũngĩona ona kĩrĩa mũraiga nĩ thiĩte ĩtagwo natural habitat nyamũ yake gwĩkũria ũguo ine wide desert na kũrĩa wĩkĩte atĩa nĩgetha mũkona mũndũ ũkũhota kũ manage resources cianyu maũndũ manyu ũkũhota kũgwĩra the manager na nĩyo tũraka the manager. That's what I like. Reke ngũrie kĩũria njũragia mũndũ wothe woka haha mũteti ũrarũgama ũngĩkahotwo nominations cia Jubilee ũgeka atĩa? Ingĩkahotwo rĩ Kamau rĩ githĩ ndiahotwo 207 ndirĩ ndatĩra ona kĩrĩa ndirĩ ndarĩ na mweri ũmwe itakĩte gwitũ gĩcagi maita mana gwitũ mũico tũgakorwo tũnyitanĩte na andũ na ti kuga atĩ gĩthurano kĩu nĩkĩo mũico gĩgakorwo na kĩ nakĩo rĩu koguo ũrĩa tũngĩka nĩ ona gwakinya hau mũndũ nĩatheka ndũneherie atĩ gĩthurano kĩo kĩrakũnyitanagia na mũndũ kana na andũ a kwanyu maũndũ marĩa mothe mũrekaga matarĩ makonainie na kũrũgamĩrĩra itũra rĩa Gatũndũ rĩ tũgũthiĩ na mbere tũthiĩ twĩkage tũrĩ o hamwe. Okay? Hĩndĩ ĩrĩa warĩ kwa maĩ rĩ gwa thirikari ĩtiguo wekire atĩa ũhoro wa maĩ Gatũndũ? Ithuĩ ndakora ithuĩ twathondekire nyamũ ĩtagwo harĩa gravitating water kĩrĩa Karimenu, the source is still there. Okay, but nĩ yagire kĩrĩa the fall up. Okay? Nĩ yatiganĩirio. Nĩ yatiganĩirio. And those are the little things you could do in that place. So far, tiga rĩu nĩ kĩrĩa nĩ the small companies iroka ĩno ĩkĩtagwo Karimenu Water na kĩrĩa kĩngĩ gĩkuo rĩu kĩrĩa rĩu nĩ ĩrakĩhota gwĩka atĩa nĩ mathirikari rĩu macio ĩno mathirikari no tũrenda o ũguo twarutaga wĩra kwa maĩ tondũ twathiĩte niĩ ndathiĩte the country yothe kũrora maĩ tũgathiĩ kinya kĩrĩa North Eastern Wajir Mandera kũu ũrĩa gwĩka atĩ na ũkarora alternative cia kũheana maĩ ground water koguo ndĩ na thitima you look at the solar system actually twahũthagĩra mũmbunge nĩwe gwatie uge atĩrĩrĩ maĩ magĩte ĩ tondũ nĩ ũcio nĩ wĩra wa county nĩ devolved reke kiugo gĩa gĩthũngũ kiuga abdication na ũngĩenda kũrega gwĩka ũndũ Kamau ingĩra kuga nĩ ndigũka gũkũ gwaku rũcinĩ ũngĩnjũria icio anja ya kũrega gũka ndakũhe ona 100 ona ndigũta ndarĩkia rĩu koguo rĩ nĩguo ndoiga nyamũ ti devolved government nĩ mbeca cikuo nĩwanyita nĩ mũndũ ũrahota gũthiĩ how forceful you are, how what is your planning na no ũnengerwo thĩ nĩkĩo wonaga andũ manengeragwo mbeca ikanina mwaka mũgima ĩgacoka okay treasury. Okay. Kwĩna thĩna wa ũtongoria Gatũndũ North? Ĩyo nĩ kĩũria kĩrĩa ũngĩona andũ makĩenda gwĩka change. Okay? Ta rĩu ũngĩona wambĩrĩria kũheo marũa nĩ employer gũkũ nĩwambagĩrĩria gwĩciria tũũndũ tũingĩ ũkambĩrĩria gwĩciria kĩ ũkakaigua tũmĩhuhu na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩka atĩa ona rĩngĩ ũnjigue ĩĩ ũndĩkũigua tũmĩhuhu tũgĩthiĩ ũguo gĩka atĩa rĩu ũkaigua nĩkĩo hagĩaga that opening na nĩ I would categorically say maybe the people outside their one whatever they want to change. Nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho kana wĩkuo wa ũtongoria Gatũndũ North? Ti thĩna gwĩ thĩna wa kĩrĩa wa kuga kĩrĩa ũtongoria tondũ ũtongoria tondũ tũrete indo ta imwe the ugire simple things ta CDF iria ciũkaga nĩ atĩa ciĩkaga ciĩkaga rĩ ta rĩu ũngĩikia ciringi yaku nĩguo mũgĩkũyũ waikia ciringi ĩmwe rĩ angĩkorwo nĩ mbia no mũhaka ũkoima na kĩndũ ũngĩikia ciringi nĩ ũndũ ũrenda gwĩka no mũhaka kagĩa na result nĩwanyita scientifically that law of motion Newton's that law of motion for every action there must be a result rĩu nĩkĩo hekaga atĩa that's why you are saying that ũraikia kĩndũ gĩkĩheo tarĩ yathiĩ a piece. Yes. Haya kwanyu nĩ Makwa Makwa gwĩ thĩna wa njohi Chivango nĩ thĩna ũcio? Ũcio tũ thĩna ũcio ũngĩka atĩa kũũnina? Ũcio thĩna rĩ wĩkĩte atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe gĩkĩte ta rĩu the professional administration the money is not that strong ya money ya kĩrĩa rĩu cibũ na kĩrĩa kĩngĩ matirĩ na andũ a gwĩka atĩa Gwacoka hakagĩa he gathĩna keho na nĩ wĩtagwo rĩu collaboration. Ũngĩra harĩ maũndũ macio mekĩkagĩra he wĩtagwo cania. Na ngwĩciria nĩ twarĩtie na local administration na ngera ona hĩndĩ twarĩ macunja kĩrĩa ka Mwangi na Matara na ũhoro ũcio nĩ twahutirie tondũ hekaga atĩrĩrĩ nĩwona mũrĩmo ũrĩa nĩ kĩrĩa nĩ Mũrang'a nĩ Gatanga mũrĩmo ũyũ nĩguo Gatũndũ kana Kiambu. Rĩu hekara collaboration ya andũ akĩ akuruga canga nĩkorwo waingĩra na gũthiĩ ũingĩrĩte na gũkũ South atĩ na kĩ tondũ administration nĩ ĩmwe no harĩa nĩ hagĩa kĩrĩa nĩ ta ũrĩa wonaga ta border ĩkĩrehe thĩna ĩkagĩa amorphous. Rĩu handũ hau nĩkĩo he maũndũ macio na andũ acio erĩ mwena wa Mũrang'a na mwena wa Gatũndũ no gũrũkinyĩte. Tũcoke tũgĩe andũ agenda ya international youth makorwo magĩteithĩrĩria service mũndũ ũkũhota atĩ kũu kwĩ huruci kuo ũkũhota gũikũrũka wakora kĩrĩa kĩreka atĩ rĩu hau nĩho hekaga ũndũ ũcio ũkorwo mwena ũrĩa arĩa mwena ũrĩa magetanĩra ũyũ mwena ũrĩa magetanĩra ũyũ ũngĩ geka atĩ ũkaga kĩrĩa ũkaga mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka conclusively atĩ nĩũhota gũtackle that problem. Engineer, ta twĩre maũndũ merĩ tu maku marĩa mangĩtũma andũ a Gatũndũ North magũthure. The management aspect ya ku manage the resources turutete wira ku manage big process iteria project. The second thing, the access to external resources ati ni ukota gucariria mwana tuthie na guku nja kana guthie guthomera guku nja kana gucaria resources goka gwika ati guteithia tucoke tugeruta maundu tũraiga ma maĩ ukageria kwaria no tondu ndi mũmbunge guthie kwariria kwariria adona ndi mũmbunge ni raithi gukira uria riu ndii tondũ ta rĩu ingĩthiĩ ndĩ iki nĩthiaga ngoria kĩndũ na mũndũ ũcio nĩekwamba gũkaũndaũria akanjũria ũrĩa wĩ we kinya ona angĩtĩkĩra etĩkĩra no mwaka athiĩ ageke atĩa akona kinya harĩa gĩathi. No rĩu wĩ mũmbunge wa Gatũndũ North na andũ mamenya wĩna ngurubu ya andũ ũrekĩte atĩa ũrarũgamĩrĩra kĩndũ kĩu kĩuma na andũ othe nĩ moĩ nĩ maramenya kũrĩa gĩgwĩka atĩa gĩgũtwara. Nĩguo hena ũndũ ingĩenda tũrekererie naguo onakorwo nĩ ũndũ devolved ũrĩmi no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ mũtongoria na niĩ mũndũ ndangĩũka kũnjĩra ũcio ti wĩra wakwa nĩ wĩra wa mũndũ ũngĩ tondũ onakorwo ti wĩra waku rĩ no warie no ũnegene na andũ matuĩke a gũteithio kana tiguo. Kahũa nĩ gathũkire na Gatũndũ North tũgĩthoma kahũa nĩ gateithirie andũ mũno. Ndiumĩte Gatũndũ no kũrĩa nyumĩte ndakĩiguaga ũhoro wa kahũa no nĩ kagũire nĩ kaharaganire. Maoni maku na kangĩkwo atĩa? Bwana Kamau, niĩ ndĩ mũrĩmi onaniĩ nĩ nĩmaga macani na maũndũ maya mangĩ ndĩirĩ na he kĩndũ kĩmwe kĩ bata mũno mũno na ndakwĩra kũrora harĩa ũrĩa ũkũhota gũ cut the middleman tukahota gũ close that gap na twĩke atĩa na ti mbara yetagwo yarĩ kũu Gatũndũ North yetagwo maku okay yarĩ mbara yakoragwo ya ma ya biũ nĩ ũhoro andũ magaikara na makarĩrĩria makoiga kĩ wĩna mawoni ndũkoragwo atĩ we ndũngĩkorwo ũtoe kĩndũ kĩ ũhoro ũyũ na niĩ nĩ njũĩ na nĩguo tũraiga tũgatukania tũgeka atĩa tũkurucĩria nyamũ ĩno solution ndĩngĩkorwo one man best. Na haha mũroiga ũhoro wa kuga resources o ũrĩa ndĩrakwĩra thendi itingĩthiĩ inengerwo ihurunjwo haha inengerwo andũ arĩa me haha othe inengagĩrwo mũndũ ũmwe we nĩwe ũgwĩka atĩa ũkũmenya kahinda-inĩ gaka rĩ ndĩrarutĩre bengi rĩngĩ ciringi 1,000 ũyũ arenda 500 ũyũ 300 ũyũ 4 nĩwanyita no ũngĩrega gũtuĩka organized atĩ hĩndĩ ya thendi ĩrondekana kana thendi cioka igeka atĩa igakorwo tarĩ gũciĩrĩra mũhuko tarĩ njũgũ karanga nĩguo ĩgeka atĩ ũkarora nyamũ ũcio ũkona atĩ harĩa ũngĩkinyĩrĩria wega ũhote gwĩka atĩa atĩ waikia ngundi ũraikia ngundi rĩera-inĩ. Nĩguo kĩũria kĩa mũico nĩgetha nguohore thutha ũcio tũkĩinĩrwo ũrĩ ta mũndũ ũracaria gĩtĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũrahĩtũkĩra? Ona no uge ona arĩa angĩ he kĩndũ njugire atĩrĩrĩ haha tũkĩambĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo mbara ĩtarĩ na umithio na kũbrag na nĩguo njuga reke tũthiĩ mawanu mageka atĩa nĩ ndirikana ta 27 ngĩka kĩrĩa nĩ ndirikana ndikuga nĩ mekaga ũguo ũkaigua mũndũ nĩoka harĩa ũrĩ ũkahiana ta mũndũ areka atĩa urenda mbara no kũmwĩka atĩa ũkamwĩrorera agathiũrũrũka acoka ageka atĩa akoima. Rĩu rĩ reke tũthiĩ tũcarie kura na gũtirĩ kura mũndũ wothe arĩ kura ĩmwe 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 na mũndũ akaheana kura ĩmwe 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 nĩ tũtige mbara na twĩke peaceful elections possible campaign na tũrĩ ũgwĩka ũkũhĩtũka eke atĩa ahĩtũke. Na nĩguo ndoigire mũragia atĩ mũndũ nĩekaga Ũkoiga kĩrĩa ũkaiga nĩ ngũthiĩ na mbere. Ndirikana ndĩ Tanzania na 2007 tũguo ndeke ndacoka Tanzania. Tanzania manjĩrire atĩrĩrĩ, engineer, your place kwanyu mũkorwo mwĩna mode election. Ngĩmũria, "What do you mean, election mode?" Tondũ gũthiaga atĩ rĩu twathiĩ tweka atĩ twathura rĩu tũngwĩrĩ niĩ ingĩ rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa ya kĩrĩa ya nomination, which I'm not going to lose, I'm very confident. Nĩ gwĩka atĩ atĩ twambĩrĩria gũthurwo atĩ nĩ kama watuĩka nĩ watuĩka nĩ watuĩka announce kĩrĩa MP, niĩ handũ hau gwĩtĩkĩra nyambagĩria campaign hau na wa Kamau ndikona kĩ ũndũ mwega wa Kamau throughout o kĩrĩa wathiĩ gwĩka. Rĩu nĩ ũrona ta rĩu ũguo, laptop project, very important project ikĩka atĩ to mũndũ ndareka atĩ areciria mwana ateithĩka. Ndamenya ona ti huru gũteithĩka kana PS wa kĩrĩa wa education gũteithĩka nĩ mwana ũrĩa ũreka atĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo ndinai nyamũ ta icio geka atĩ ũkadinai mũndũ ũcio access to a facility which will be kũmũteithia mũno maica-inĩ make. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga twathurana arĩa mahota tũkamahe mweke marute wĩra. One. Tũtige gũkoragwo na ũteti o mũthenya o mũthenya. Na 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 thuru na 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 ũrĩa ũgũthurwo angĩkorwo nĩ ndathurwo nĩguo rĩ, ũrĩa ũgakorwo arucĩte tũtuĩke tũkũruta wĩra as a team, tũrute wĩra as a team. No ngũhe angĩkorwo nĩ tũrũgamĩte na ndagũcinda ngakwĩra Kamau tondũ warĩ na kĩoneki gĩaku wĩkagĩre mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ ĩkagĩra mwena ũyũ nĩgetha tũhwainĩ tweka atĩ tũkora nĩkĩ tweka atĩ. Andũ nĩ manegenaga makauga atĩ matirĩ marona matunda ma Jubilee, matirĩ marona kĩndũ kwao matũra-inĩ kĩa Jubilee. Gatũndũ North nĩ muonete na mũkĩra kwĩna mũthamaki. Reke ngwĩre ĩkaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngwĩraga ũngĩgĩa messenger mwega rĩ, ũmũtũme hathiĩ kwa brewery rĩ, ũmũtũmĩte akaruta wĩra ũrĩa ekũruta, nĩ ekũmenya kũrĩa obici ĩrĩa egũthiĩ atonyete nĩkĩ atĩa no ime kĩrĩa ũtũmire. Ũngĩtũma messenger mũru egũthiĩ kwĩra niĩ ũrakuona ndiramenya obici kũrĩa ĩkĩrĩ atĩa, ona ndiramenya kũrĩa reception ĩrĩ. Kũrĩa wabici ĩrĩ. Reception ĩrĩ ũkũmenya atĩa? Rĩu rĩ matunda meho na tũrigainie na mũnene Ĩĩ, e hau kĩanda. Mũtikĩirio kanyamũ. E hau kĩanda. Na nĩ ũru mũno kũrigania na gĩtongo coco ũthĩnĩkage. Koguo message wa Gatũndũ North ndakinyagia rĩ. Nĩ kũgĩa gũtũma message ũgwĩka atĩa? Rĩu ngwĩciria tondũ mũthamaki arĩ o hau. Mũrigainie nake hau kĩanda. Na mũriganio rĩ tha. Na mũriganio rĩ tha nĩ wanyu mũrariuga ĩmwe mũreka atĩa mũrathiĩ redio iraimwa kĩrĩa iraimwa mũhuko ũmwe. Mũtikĩirio kĩndũ. Thank you. Thank you mũno engineer. Message nĩwe mũru. Ũcio nĩ engineer Patrick Mugai Karigi kana wa Maritha na wa kuma kũrĩa itũra rĩa Gatũndũ North rĩkoragwo thĩinĩ wa Kiambu County. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 Njoroge wa Gĩthĩnji aroka na mũini wĩ ngumo wĩtagwo Sovinga wa Bibiana. Sovinga wa Bibiana onake nĩ wa kuma mĩena ĩno ya Gatũndũ na mũtigakiuge atĩ Kamau ũmũthĩ nĩ wendereire Gatũndũ mũno, aca. Nĩ gwĩkora nĩ ũrĩa ũndũ ũkaga ũgekora ho. Sovinga wa Bibiana ĩkorwo akĩaria ndereti ya bata na ya mwanya, nĩ ngwenda tũmwĩrore na tũmũthikĩrĩrie mũno aumĩte haraya ũrĩa ũtabatiĩ gũkua ngoro kana gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Nĩyo ndereti ĩrĩa megũkorwo nayo na Njoroge wa Gĩthĩnji. No mbere ĩyo nĩ tũkwamba kũinĩrwo nĩ Gathũitũ Women Traditional Dancers na tũkĩmamenye makĩria tũkĩmenyane nao maumĩte ro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengiũ mũno mũmbunge wa Ruiru Mheshimiwa Gathogo nĩ wĩra ũrarutire harĩa andũ marahũragwo nĩ mĩkora. Thengiũ, thiĩ na mbere na wĩharĩrie ona nĩ ũgoka ikarĩre haha ica ikuhĩ ũcokie ciũria cia itũra rĩaku rĩa Ruiru.